Ni ndirara mukingo ngira wonaga thiri. Ni ndirara gonoria ngira wonaga thiri. Nginya se mirimu no rwara go ni ndirarwara. Na ndira thibitari kurwara. Mirimu no itu. Ni ndira thibitari. Nani sana sakwa ni tega muno ni thaka muno. Riu o wina ciana ithatu na cina maithe ngurani ngurani. Riu njuri atiriri ni waciara ciana ithatu. Ndira wa kana. Ni ugucoka ugie wa kana kae we kayuhana atia we nawe. Kuguruka. Tabaka ni thiku thimo kiongo. Ni njora ta ngona mutu mwega. Mwana ciana inya. Different fathers. Kudie kuingira wira waku. Malaya ni kazi, jina ndio mbaya. Ndakugeithia murori wakwa choka kunyita ugeni thiini wa tabarita ya muthenya umuthi nimeko wako ni tina mbokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuria guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njito ngwa Karanja MC mubui wa Baria Marigo ranya mukire mwe kuma muka wa Gilsport mwena wa Maragi ngwira ekoro urenda handu ungihuruka na family yaku na arata aku especially kaidine gaka ga Christmas handu hega hehithite uthie handu ta mucie wiciri horo wingi muka wa Gilsport kwina kundu ungihuruka na family yaku kwina puru kwina kundu gwa gwitubira kwina nyumba cia ukoma kundu kuhoreru wega no haria Murang'a tauni turaini ria Maragi uke ucere guku nigetha bone maundu macio tukwiraga ni mama no buku muka waku nigetha uke guku hindi ya season ya Christmas ona kana muthenya ugiuka kuhuruka na family yaku tukuragira tafaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukuragira maundu maritu ndu moko makira thiini wa uturo kwina andu angi moka kwiitura guku kwina andu angi moka ukena guku kiyo ni gituma twitothe muri family the only family with positive vibes guku tuthikagiria andu othe na kihoto tukahe mundu mweke wa kwiyaria te gutengerio ni mundu te gutindikwo ni mundu na akahenda rugano rwake kuringana ure kwenda na ure kwina kwagiriire gagucokeria ngatho cia manyi mutono tuthira mbako tukunia mekere ekuo tere uthia na mbere gukuru kiheo ni andu metagwo Trainer Africa Properties Limited ni ya broti guthi guku bururi-ini ara marakwenderia broti njeru kuda wetagwo Matu Kivandini ritu na broti njeru turenda crown kura mwena wa Matu na broti ni semigana wa 50 by 100 na riu kwina offer andu na meko buku broti kaidini gaka handu akuriha ciringi 350 ukwenderio ciringi 300 ino ni project njeru iretwo Barista Phase 2 na ni turenda kumira unchi thiini wa kiumia iki giukite tikira kuhura thimu nigetha ubuke kwina mai kwina farafara kwina thitima ni kundu tuthondekete na njira njega na wewe ndaga ati kugura broti njega ya kirathi kiiguru na kainde gaka na very cheap 300 itike kwina CEO wa Trainer Africa Mr. Simon kwa tukira 07 1364 2221 nigetha ukorokianiri hamwe nake agwikie mbere maundu make mothe makwa makigacira ni join ukugia na kafroti na ningi no wega kurikana ti Promise Limited meho nigetha gutigira ati kioneki giaku ni giatuke kurikinyanira na thiini wa season ni turathi namba gwibanga nigetha gutigira ati we ni waka na nigetha tugutethie ukorogia katondu Promise makwira as long as we na kiera ni wenda gwaka wathi gwa Promise umonie kia wamonekia ni giki magufadi 70% na weruto 30% ugakorwo ugithi na mbere ukorogia kam nitonjekania ati kwina offer irikitie kumira ni ati we urathi namba na ukoro gutirorera wahingura construction account kwa Promise Limited wiki ciringi 100 ni uraheo discount ya ciringi 100 itikira wikane nyana mituki wetikira guthi gwa Promise Limited nigetha ugie na mucie no wake nyumba yaku no wake nyumba ya muciari no wake nyumba yaku cia ukombora ciothe ni ugutwarithio na njira njega no tengere ku nigetha maundu maku mothe matuke ukoro makirumbuyo uthi gwa Promise namba cio cia 0729 506 506 nigetha ukoro magwikitie mbere na maundu maku mothe no mekugacira mothe due to public demand mukoretwo mukija ndi murehere mugeni wetu nake muthenya mothe ni mukumuona karibuni sana thank you so much mugeni wetu nake ni murata witu muno ndiro wakcera guku Ndi roka guku ndamenya umuthi kaigwa njiguaga ndiro warehe guku no nduri wona mundu ngikurehe kundu ta guku na wi ha mukuyu na ha no ha hoguo ithio tuthiaga mbaa cia mukuyu door to door ni gukugira hono wandu akigeria irageria ukurehe guku ni ndoka uhoro waku timuru magwitaga atia majitaga gaceri gaceri turatigirire guko wikundi gukai kurahonire ni ndahonire ni gucomoka ihindi ni gukura gukura comokaga atia kwacomokeira ni ndiwe gwacomokire atandia hwite to maundu ma Ngai hena murata wako etagwo Jimmy Kagoni nake ni aracomoka guoko ni haha ni gucomoka maita mikarira rita rĩa mbere ni ndacomoka ringi ona ndire unika handu no ni gucomoka uracomokete ukenduka kwari na ruo ndaiguire ruo tondu ndathire kwa gikombe kya njohi kwenegerea mundu gikombe kya njohi kegi gitagwathi na no ndamera ni gwako gutina mwiri mwega
riu kegwa guguthia atia gikombe ta ni gukiriha tondu nake nyitete na guoko gwake ko ni kunyitete ni ungiriha ha thimu yaku ni ndamena wina thimu njeru kai urarute ku thimu njeru ndagwe mwitu wakwa eni kwina andu metagwo Phone Press Kenya. Phone Press Kenya mendagia thimu na makoko kule Nairobi kuru gitagwo Bazaar makwiraga ati no ugure thimu ya kirathi kiguru original phone ndagura naki ana tondu mukiri oho riu reke gutari wira marutaga ayeko ni kwenda thimu original ugathi gwa Phone Press ukaheo thimu original no mendagia thimu cia mihiga yothe tondu ni thimu iri kuonaga nene muno ui nene jo thimu kwina Samsung kwina ni rona thimu kwina thimu hingukaga uguo kwina thimu cihingukaga uguo wathi gwa Phone Press ni kwenderio kwina earphones kwina headphones kwina nyamu sika nyamu metagwo ma speaker ma bluetooth menamo handu hamwe na kuguthaka na thimu yaku ri ukamugurira ga tablet koimaga ciringi ngiri kenda guthie na iguru dutaku riu ri icio ri wathi gwa Phone Press no maundu makoragwo meho ngitwiririo uyu aiko ni kwenda kwa upgrade thimu yaku aiko ni kwenda kugura sound bar aiko ni kwenda kugura indo ciothe cia thimu accessory na njira ya raithi muno itikira guthie kuria gwa andu metagwo Phone Press Kenya nigetha wigire na thimu yaku na maundu maku mothe ni megutika makoro makigacira namba cio ni hatuka hau thiini wa thimu screen yaku umorie kiuri gure headphones ugure thimu cheru ugure speaker cia bluetooth ugure indo ciothe na njira njega mariko pesa ni ukuona kai uruta okay ngoreire marito maku wetagwo atia ni ndawa gaceri ni gujoikaine gaceri kwanyu ni ku gwito na ukumukuyo no mamito nyaguria mugunda kambirwa eni uciarirwo kuno karerwo ku nyendarirwo mukuyo na mukuyo gaciarira mukuyo maundu mothe uciarirwo mukuyo ukarerwo mukuyu ugaciarira mukuyu ni uguthoma ni wathomire wathomire thukuru iriku mujini primary na Vaisa ni kwathomeire Vaisa mathiramu riu ri uguthoma ginya kirathi kiriku form 4 haya ugithie mjini primary school ni uguthoma wega uri ukairitu kega ndiari mwega uguo takwaria ndiari mwega uguo tondu riu ndete weka we kuiga tondu ni fag wambiririe kunywa fag we primary school secondary haya primary no warikirie ro wega we muthingu no ni ndaigatirwo ni mwarimu wa home science primary ata Mrs Jiri akigate twarina mwana kyo gweta Kamau akorogothi no ni akwire mutigaire ati ni thio tuthuragia kirathi reki gatuma muthurie kirathi ni kuhuna riu mukora muthie muthuriria andu riu ri uthuri woka na wi kirathi gwika atia na tigo jwa githi kumia ni uthurie riu ri ithu tukaingatwo kai mwagithuragia muno riu twakingatwo na mwanake wakwa ri ni twathia mborera guikara ho headmaster witu wetagwo Mr Ngugiri agitwira atiriri tigai guikaraga mborera muke muikara mucumaine ya bende mwaka ugima riu hindi ni ukurikia ginya class 8 uri ukairitu kega na no ndiari o mwega uguo tondu hena tundu wekaga wi primary ndiekaga maundu moru no ndiari mwega uguo to nyeri mwarimu ndangianjathire na kindu kiuru ni ndu kunjaje kiu ndu tarenda na hati kindu wahuthagira hindi iyo wi primary na wari o virgin ginya ukirikia wi virgin class 8 mwarimu witu guguthia atia tatuhe rugano ni gutiri ro guguthie ni rakirikire wega itai na ihu no mukwendana nake wa primary na maundu no magithiago wega uhinde wi class K class 8 wi class 8 ni mwendana nake ari wa mwarimu wa mathabu akwiraga I love you babe ini na tiga ni kwandika kiandikaga ni ndio mathabu muno ndanyita mathabu iria ndanyitaga nyingi ni 48% no mwarimu ni mukuriana nake eni kwa mikondo mukurianira ko mikondo-ini mikondo-ini no iriko ngikuonagia kwa mikondo agutora mahuti-ini eni agukomia kuu eni ni wendaga we wakero ni mwarimu no handu wa kuhura ndugitikire we ni wendaga kuria thiguku nake eni akiri mwega na no tuonanaga nyakuhea kindu ndakiheago ki ni ndakiui ucio ni waruguririe ndau ugikirikia class 8
Nĩ ũkũnyita max njega aciarĩ cigana 368 ũgĩtwo nĩ ũgĩtwo secondary ngatĩtwo nganaku mami tũrĩ na mbia ngĩthiĩ Maragĩ secondary ndathi Maragĩ secondary mwarimũ wa physics arĩ mũirĩtu na niĩ ndwara kĩnjanga rĩgĩba akwĩrwo karenge ũkarega ndakĩrega ndwara nĩcio irathoma kana nĩ kĩongo ũkĩrega ũkĩheo G wĩ form 1 wĩ form 1 nĩ ũgũcoka rĩngĩ kũu ngĩthiĩ igĩkĩro secondary kĩheo G ũkĩheo G na ũraheo nĩkĩ igĩkĩro waheo nĩkĩ niĩ ndĩũkaga wega niĩ ndĩrakwathwo niĩ ndĩ mũndũ mũgima nĩguo kwĩ maũndũ mwarimũ angĩkwĩra na niĩ ndizero hĩndĩ nĩ wambirie kũnyua thigara bangi wambirie kũnyua bangi wĩ kĩraci form 1 wĩ form 1 nũ wakũruta kũnyua bangi niĩ twĩna wairimũ etagwo wairimũ tũkĩanjithio katofu ndigeja niĩ wĩra mũrutwo ndirutaga rĩu rĩ form 1 rĩ ũkĩambia kũnyua bangi ũkĩingatwo Maragĩ ũgĩtũra igĩkĩro waingatwo nĩkĩ nĩ kũnyua bangi kuo nĩ kũnana kũnana kaweka karĩ mĩtugo jarĩ mwega jarĩ mwega kũnana nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ wekaga tũgatũma wonanie ndũrĩ mũndũ sawa nĩgetha wĩingatwo nitagũkorwo rũtha ngiuma thukuru ngiuma kĩoro nĩkĩ ndũgũthiĩ ku excuse me excuse me andũ mũndũ mũgima ũgathiĩ umĩte kũu we warĩ kĩongo mbaya haya nĩ ũgũthiĩ form 2 no ingatwo igĩkĩro ndaigetwo na nĩ ũrambia kũnyua bangi ngĩthiĩ kuyundi kũrĩ kũrarĩkire ngĩhorera ngĩra mwathani ũndeithie reke rĩu hore ndioya andũ kũu nĩ kautĩngĩ nĩkũ ndathire kũu nĩ ũkũhorera no no ũgũthiĩ na mbere na kũnyua bangi ndakĩruta kũ bangi kaĩ yakuonagia atĩa nginya mwarimũ tũiganaine ndonaga tarĩ rĩrĩ kũmũikaria mũndũ agĩthũkũma ona nĩ aragũkua wana ũmũikaria agĩthũkũma ngano ũcio nĩ wana rĩu rĩ ũkĩrĩkia form 4 warĩkia form 4 nĩ ũgũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩrĩkũ kaĩ wendaga gwatuĩka kĩ wĩ mwana ndakinyire hau ndarĩkia thukuru rĩ tũtiakĩrĩge tũtiakiuma rĩu ngĩtira niĩ ndaumĩrire kwarĩ na ngĩti nyingĩ niĩ ngĩtira ndaumĩrire rĩ ndonire you are sex worker by professional nĩ kwandĩkwo kwandĩkĩtwo kana nĩ kĩoneki wone nĩ kĩoneki ĩni you are a sexual worker by professional ndagĩtuĩkire kĩ rĩu rĩ warĩkia form 4 gũthiĩ kũ maraya ũkwambĩrĩria immediate warĩkia form 4 ĩni nĩ twaingĩrana twathomaga nao tũgĩthiĩ mũjini nĩ mĩraa nĩ mwambia kũrĩa mĩraa nĩ mwambia bangi nĩ wacokerera Rizla aya no wacokerera kinya kĩndũ gĩtagwo rĩu nginya nĩ wambia kũnyua njohi thigara ndũrĩ wanyua hĩndĩ ũndũ kĩrĩ tukanini minji ndarĩ kũnyua njohi ũkĩambĩrĩria ũguo ũgwĩciria atĩ wambĩrĩrie wĩra wao twekire atĩrĩrĩ niĩ tũikarĩte tũkĩrĩa mĩraa ngona mũndũ nĩetwo iwa higia twĩna waratakwa karigwo atĩrĩrĩ ke mũndũ arathikũ na ndauma na mĩraa goka nayo wanyita agacoka ngona ũngenietwo ndwĩra ndĩ bala we wĩ kũmbabu rĩu nani rĩ ngĩmũrekeri kũmũthiaga ngĩgĩtwo ngĩmũrĩa gũthiaga atĩ mano 500 ndahanaga Kenya Revenue Authority 500 nĩ wakora kĩmũndũ gĩakwĩra atĩa twagĩthiĩ twacomoka gĩakwĩra atĩa twagĩcomoka ũrenda atĩa mami mwanũrana nyama kana endo tũtioĩ kondomu ona Ngai nĩ mwega Ngai tiga ta rĩu gũtiarĩ tũtioĩ kũhũthĩra na we nĩ wamenyete andũ aya matina kũ-introduce makwĩre wĩra ũtũrutaga tũtikagĩa ihu ũtakĩrĩ twanyuaga ndawa cia family planning nĩ wambĩrĩria kũnyua ona no mekũhe mĩciĩ mũhuko ũkĩmeria hĩndĩ nĩ muonana na ũrĩa na ndagĩthiĩ 500 nĩ wanengerwo kwaca igana ndonete tarĩ mirioni wacitara ũguo ũkora nĩ 500 nĩ ũkũigua wega rĩu hĩndĩ ndũgũgĩthikĩra tondũ kĩambĩrĩirie wĩra ũkĩneo 5 rĩu rĩ megũkwĩra atĩa wacoka makĩnja si tulikwambia na unakataa tuendelee na ningemeru ni gũthiĩ rĩu nĩ twagĩragwo hau ũkĩambia tũgacomoka
Riu no wambi ucoka riu ugathie ukiambirira muthenya ro riu ukiambirira riu kumenyekana ni wakingira wira-ini ni wara thoko kai thoko ino stock werirwo niki thoko ino itu ai atake stock akire thabuni kire mai na tuguta gitira fatara thabuni ni gwithamba ukaka tuguta thabuni asa ndukana ni mundu kuthagirwa thabuni nako mundu tai muthomu ni ndite training. Haya riu ri no ambiriria riu wira wa kwiyendia ki no wamenya no wambiriria kwiyendia na no wamenya na wi soba na ngimenya ngimakira ukumakira atia nie na makiria rimwe taru muthenya ukiambia hindi ukiambiriria ni kuya customer ni muthenya mwe uko riu ni kurega ndarekaga no ni ndetagwo ngarigo niki ngigia customer njega muno muthenya mwe ni kuena customer cigana taru hindi yo ri ndari mugeni ri ani manjiraga atiriri hata kama ni watatu enda very some na wewe wakana ngona atatu na ngetikira mujini ya ukuri mbeca cigana hindi yo ndigo kio nginya igana iro kwari igana o mundu igana mukatho kwa matatu na we niki gituma wicire gwika uguo handu hothi ukarute wira ore ku yuga kirime nie neme hai nyegutege tiri ndagwathi we boreu na ti maige to nginya ngwe riu ri ni wambiriria kwiyendia stoko ne guthera aciari ni mamenya ni wambiriria uguo we batioi mami toga ni kibudu agutwa mifiri niona nginya gitwara baini kuria andu atwaragira okay ni gitwambiriria tiriri riu no wambiriria wira na no wambiriria twi hari ukiambiriria riu tutiukite tondu tuko tutariirie uguo no wambiriria kwiyendia na riu urio kwanyu muci hindi okana ni ukomborete handu we ndina gwakwa hindi no wakombora gwaku magathi maroka gwaku kana we urathie kwao ko kwe ko ngithie mujini na mahuti na kuria murari muonanagira ki thara-ini muonanagira ki muri thara-ini ndukugia rwamba no ngwihura riu ri ihenya churia atiriri riu no ingira wira-ini ucio na no wakombora kanyumba ni ukugia mwana irakina mwana ugire mwana ri na wi form 4 asa ko ndekirie form 4 nabe natagia mwana no wao ni ana babao mugutugana ithe wa mwana ku mukuyu wona waciarwo mwana ni mateithagia andu njuri atiriri yaragirwo mami witu njuri atiriri wagire mwana warikia form 4 mutugania ni ithe wa mwana ku mukuyu ni mukwira ni mwendana riu ri tukiendana ngigia kairitu no ni andeithagia twari gwe by the way riu ndagika ya naita ri tukihitania no wahika ndirahika ona tuthi tuikare nake na tukihitania nake mwana mena ningi agioka ndio niki atehagira ndimuminjirie mai mwana au no tumanirwo agithie hindi no wagia mwana wa mbere wahona ni ugucoka thoko gwetha ciana uikara thiku cigana ni ndihaga time uthia CS kana nomo okay riu ri ukigia mwana wa mbere ithe wa ni muyo na riu ithe wa mwana wa beru riu njuri atiriri riu no gucoka thoko-ini kuria ni nguthukumanga no ndathia tu town different no ambia wira wa kwiyendia riu ndambiriria ngagua kibeti mwana wena cube na ni gathi different town ngathukuma no ndakiraga mutu different wathi guthukuma na ki vagina fata ni guthera niko ndi mutheru by the way niona mukuti mumaya mutheru kugira no nyeru tume atuthio kamone haria goro kifarwa ne ukifarwa gia kwedia joy ruwe hatu gwikara uguo ri tika bakiruta kifarwa ma no tukudathi tauri onaki haria rwathia riu njuri atiriri riu no wambiriria riu mwana wake riu gucoka ugieri mwana wake etago Eriki na keretwa na babao etago Jau twagiana tugothie riu na riu uramenya ndatwarira cuwe riu uramenya uyu ni ithe niki na ni uraikoma na andu aingi uramenya ni we ithe naki we nie ni njui
ngĩbangaga ngamenya ndinahũthĩra kĩrĩa no nĩ njetereire kũhikia ngĩmenya nyamũ ici nyambĩte cige kĩ kando ngĩkĩgĩa ihu ngĩciara kamwana ga kerĩ tũgĩteana ningĩ mwana eku kwa nyũkwa ndĩratwara wa kerĩ mũrigo no atwara no ũraruta wĩra ũyũ ndaikaranga nĩaneneha no ndĩraruta wĩra ũyũ ũngĩ nake rĩ nĩ kairĩtu baba wao nake rĩ nĩ mũgambura kwanza ihu rĩu ndagĩrire South Tetu ĩroita no South Tetu etagwo South kũu rumu hĩni nĩanjĩte nake nĩakũwiki ningĩ ndawaciara ndikwendo ndikĩrĩ kĩsimati kĩa arũme waciara no gũte magũteaga na ciana ciakwa nĩ njega mũno na nĩ thaka mũno rĩu rĩ o wĩna ciana ithatũ na cina maithe ngũrani ngũrani rĩu njũria atĩrĩrĩ nĩ waciara ciana ithatũ ndĩna ũngĩ wa kana nĩ ũgũcoka ũgĩe wa kana kaĩ we ũhana atĩa we nawe kũgũrũka tabaka nĩ ndĩthi gũthimwo kĩongo niĩ ndiona ta ngona mũtũ mwega mwana ciana inya different fathers ũyũ mũkũrutana nake kũyũ ũyũ wa kana nake marutana nake nake twatena kwa mĩra o mũkũyũ etagwo Menya ningĩ rĩrĩa waciara no nake nyandirithia wega na ciana waciara ũratwarĩra mamu wanyu ima ta kũgũrũka we ndaranegena gakinyendete mũno iyo maba ĩni na ndĩona kĩndũ gĩakwa ndĩmũheaga ndiakũmwe kĩndũ ona rĩu twĩa ndĩmũheaga rĩu rĩ wĩna ciana inya different fathers no wende ũngĩ ndikĩenda gũgĩkua mũndũ wakwa ndũgũgĩkorwo rĩo nacio ona kangĩ reke njikare ũguo rĩu haya nĩ indo irĩkũ ũhũthagĩra mũtũrĩre-inĩ waku wa mbere nĩ mbaki nĩ ũhũthagĩra mbaki thaa inya cia ũtukũ Lizlo thaa inya cia ũtukũ ũkarĩa Lizla ĩtagwo cannabis nyua nginya mĩra haya twambĩrĩrie nĩ ũnyuaga njohi nĩ ũhũthagĩra mĩra nĩ ũhũthagĩra cannabis na nĩkĩ kĩngĩ mĩra na mbaki no wakũruta kũhũthĩra indo ici nĩ to arata no nĩ ndĩ mathaa macio njohi nĩ nyuaga kuma kĩroko bangi nyua thaa inya haya tũtarĩrie ũkagĩra thaa cigana oro mũthenya thaa 11 thaa 11 thaa 11 ũgwĩka atĩa ndokĩra ngacũna gaka ũkanyua mbaki ngokĩra ngathi harĩa thiaga nĩ kũthiaga kĩrĩa hetagwo highway gwĩka atĩa gĩbarũa gĩa kĩ gĩa kwendia njohi kaĩ yendagio mũthenya kũu tũhingũra 11 twĩna marũa tondũ nĩ mũkawa wĩna beverages na kĩ wĩna nginya riko na jeans ciekuo njega biũ haya ojingi menyeka nĩ njega na kĩ mbũrũra gĩkũ kiuga kĩhingũrĩrwo gũkorwo kwĩ very clean haya wa mbere rĩ ũgokĩra thaa 11 ũrokaga wĩra thaa cigana 11 na kĩndũ na 15 ũgathiĩ wĩra waku nĩ wa kwendia njohi hau haya ũgũthiĩ nginya thaa cigana thaa thita cia ũtukũ kwĩna customer nginya thaa thita cia ũtukũ we wendagia kũu ũguo na wĩra wa kwĩendia kĩmwĩrĩ wendagia rĩ kumĩra taũni ũtukũ thaa cigana kuma thaa thita nĩ thia taũni kũrĩa Mũrang'a taũni nĩ ningaga waringa rĩ ũgathiĩ mũgũthiĩ kũrũgama kũ harĩa rwathia gũikara thĩ hau gũtirĩ rĩu nĩ gũthũku nĩ huhu nacio ciendaga matũ ũkainũka ũtarĩ ona 5 rĩu njũria atĩrĩrĩ hau wathiĩ warũgama rĩ hena customer cikwĩrehe nĩ ciũkaga rĩmwe ũkona atĩ nĩ gũgĩtukire mũno na nĩ agĩũka rĩ wakĩmwĩra kwĩ mbeca ũkarĩhe rĩu ũthiĩ rĩu ũkora ngamũra ingĩreo na ngũmĩre no rĩu ũrĩhagia atĩa kwĩendia kĩmwĩrĩ rĩu magana maigana matatũ soti nĩ ĩmwe ciahinga igĩrĩ ti matandatũ kora mũtarĩra na gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ nake gũtirĩ mũndũ ũngĩkwa matandatũ direct na wĩu maringĩ nja weterere acokie hinya we weterere mũndũ ũngĩ moka mahiũkĩte mathiĩte nĩ mekũhũthĩra CD niĩ nĩ ngoragwo nacio na ndirĩ ndatiga we nĩ wĩkuagĩra ũciĩkagĩra kũ nyondo-inĩ haha ta rĩu wĩnacio rĩu ndinakua mũthii itakĩrĩ nake haya customer nĩo merehaga we nĩ wethaga customer aku we nĩo merehaga
Niĩ ndingĩhota kũiga nyanya thoko atĩ njĩra mũndũ wa customer nyĩ njĩra customer ũrenda atĩa. Na rĩu we ũkomaga rĩ tondũ rĩu angĩkorwo we warĩkia kwendia njohi ũrendia nginya thaa thita cia ũtukũ rĩ na ũkagĩra thaa 11 rĩ ũcoke ũthiĩ kũrĩa taũni we ũkomaga rĩ we ndauma taũni ndaga mũthiĩ niĩ cigĩkũga cia sentimĩrĩ nĩguo ngorwo ndĩ ha maĩ ngathi ngekonyora ngethamba gakiuga kĩa kĩmane gĩakĩo he ndũngĩthiĩ wage customer ũtukũ mũgima atĩ ona wiki ngima no rĩu rĩ kĩũria gĩaku nĩ kĩũria gĩakwa nĩ kĩmwe nĩ wandĩkĩtwo wĩra wa kwendia mbaa nĩguo ko ũtaiganagia na mũcara ũyũ ũratũma atĩ no nginya ũthiĩ wĩihũrĩri na kwĩyendia kĩmwĩrĩ anga nĩ kũrogwo nĩ kothi ya mũndũ ta we kothi yaku nĩ ya kwĩyendia kĩmwĩrĩ ĩni itakĩrĩ ĩngĩ itakĩrĩ gũtuma nguo ta rĩu njũrie ta rĩu hĩndĩ ũrainĩkĩte guoko rĩ nĩ ũrahotaga gũthiĩ kwĩyendia kĩrĩa kĩrathũkĩte ti kĩega ti kĩega kĩo kĩrĩ kũiga guoko ũguo kaiga guoko ũguo ndai ũkamwĩra we nawe ngĩhurũka hau kũrĩa ũhurũke tũthũkũme okorwo nĩ ndawa tũgũre wanonio rũkũngũ nĩ arũme aca niĩ ndĩ mũru tondũ nĩ atĩa wĩkaga pesa mkononi kuma kitandani mbeca mbere eni itakĩrĩ kĩndũ ũrathiĩ kũgũra nduka-inĩ rĩu tũtirĩ nawe sunipatie ndĩigĩre tũrĩkanie niĩ thiĩ wambaga kuoya mbeca mbere pesa mbele 300 na no kũrĩha rumu mũndũ mũthii na mũthii ndĩrakĩrĩha nakĩ na rĩu waiga ũtukũ ũmwe no ũthiĩ na andũ taigana rĩrĩa gũtarĩ kwega mũno rĩ ona nĩ mũndũ nĩagaga no rĩrĩa gekeru na twendi niĩ ndirĩ na wĩra wao arũme twendi kwĩna wĩra ndũgũkĩra ũruha nĩkĩ ngĩrĩ na lubricant maguta ta rĩu ngũria atĩrĩrĩ wauma haha rĩ ũngĩona andũ angĩ ta 5 kana 10 rĩ ũkwenda kũwaria nao ndũngĩthi nĩngũmeka interview na nĩkĩ so ti wĩra kũndie kũingĩra wĩra waku malaya ni kazi jina ndio mbaya ũguo nĩ kuga atĩa umaraya ni kazi jina ndio mbaya umaraya nĩ wĩra rĩtwa nĩ kũrĩrĩo rĩrĩuru na nĩ wĩra mwega piu ona nginya ngoma gĩconokaga nĩkĩ nĩ tutire wĩra athuri aya nĩ athuri ene kana nĩ maru ona ndo tuticagũraga athuri ene nĩ ũkuoya nĩkĩ ketara beberehe ndakugira gwaku nenda kugira gwaku aca bas wanaharwo no mũthenya ũmwe ndekire atĩrĩrĩ mũtumia agĩũka agĩkĩnjũa atĩrĩ gaceri akĩnjũa gaceri ndanjũa gaceri akĩnjũa no yo gaceri kĩmũria ndimũĩ kĩmũria nĩkĩ nĩ gaceri na batara gaceri ngĩmathiĩ nyagũkarĩ rĩngĩ agĩũka akĩngora ngĩmũria kĩrĩ kĩũrĩa ndĩra gaceri mathiĩ mũthuri wakwa na ndĩramũtũmĩte panado athiĩ akoma gwake ici gwetha gaceri ngĩmarĩni ũkwendaga atĩa rĩu mwana ndagũrwo ndawa ndahetwo mau mwana ndanagũrĩrwo ndawa na mwana no mũhiũ ndacokire mũhuko kimwe igana ngĩmamũiga yathuri anyu wega nĩ ndamũire karĩ kĩmũkoragwo mwĩna kĩo atumia a mbũri matakoragwo nakĩo ndũĩ rĩu ũngĩona customer no nginya mũige wega ũkũmũiga atĩa ndũĩ mũciĩ kũrĩa no kũrora igũrũ mambarita we ũgwĩka atĩa akĩbea njĩra nĩ nyingĩ cia kũraga mbeani tũtarĩria kĩrĩa ũratũndũ twĩ mwĩkaga atĩa ta twĩre mũgwĩka atĩa na athuri ene mũthako ũkamũthakĩra akaga wĩira ũkaigua nginya agwĩta mami ũkũmũthakĩra atĩa ta tũhe ũhoro gũgũthiĩte give us a description nĩgetha rĩrĩ mwanya kwĩna atumia maragĩtũrera mbũri rĩngĩ no ũhote kũmatara ĩkaga mũthuri waku na nĩegũkindĩria nĩ atĩa mwĩkaga nĩgetha makene mũndũ agĩikara nginya ũũ kana nawe ũgathiĩ igũrũ
Ini. To hingo ciothe iguru. Ati to hingo ciokora mabarita. Rimwe ni uthiaga iguru. Ini. Kuraidi. Kuraidi. Kana rĩngĩ ira rĩngĩ ũgaikara atĩa? Niĩ. Ũrĩ gũkainamia ũguo? Ini. Kana ũkamũrora no ngome ũguo. Nayo gere na gũkũ. Njĩra kĩrĩ nyingĩ. Na nĩ makenagio nĩ ũguo arume? Mũno. Nĩ maũndũ marĩkũ wonete makenagia arume? Maingĩ mũno nĩ ũndũ wa sex. Njĩra, twĩre, tũtare. Rĩu arume aya rĩ. Matiendaga atĩ hingo ciothe no. Atĩ no. Ona mũndũ akĩgarũra na ngima na njenga. We experience na wĩra ũcio? Experience. Ndĩna mĩaka mĩingĩ mũno. Koguo nĩ gũtirĩ rĩtoi. Nĩ style mwaki. Mwaki ngũthi. Ningĩ rĩ, arũme aya mokaga gũkũ mbarĩ. Mokaga nyũra mũrĩega. Atumia aya. Nginya gwĩkonyora nĩ kũmataga. Rĩu waruta nguo ũkanunga mĩbuthi. Mũndũ nĩ ekonyore. Ekonyore. Mũthuri agĩũka agakorwo wĩ very clean. We nĩ wĩkonyoraga ũguo ũratwĩra? Ta njĩra niĩ ndĩna gĩko. Niĩ ndĩkonyora. Ndakwĩria atĩ ira. Ũkũrara ũgĩkonyora inyamũ? Gwĩkonyora. Nĩguo ndĩkonyorete. Ndĩte kũingana mũndũ nyũmba kũkanungaga mĩbuthi. Nĩguo ndĩ very clean. Arume nĩ mendete style ngũrani. No gũtikũingana ũrĩa kĩigana. Gũtirĩ kĩnyamũ kĩnene. Ndeto no ndĩko wĩnene ũguo. Tiga nĩ gũkĩrumwo nĩ mũndũ mbarĩ. Ndeto no ĩyo. Gũtirĩ maũndũ mageni? Mũihũrĩre wa irio nĩguo mataga? Hena mũndũ wanarega gũkũrĩha? Niĩ? Gwathiĩte ta twerũgano rũu? Rĩu rĩ, twaumĩte Makabira. Na arĩ mũrata wakwa. Ndarĩ kũgũrũ. Tũgĩthiĩ rĩrĩ. Uhuru Highway nĩ kũrĩ. Ndamwĩtĩtie cio. 3,000? Nĩkĩ? Ndikũĩ nĩ mũndũ waku twarĩ ndũgũ ũguo kaũndũ no nĩokaga. Na ndamwĩra mũndũ ũkĩona kĩonje gĩkĩ. Tũgĩthiĩ Uhuru Highway. Kĩroko ndiamũragia mbere tondũ nĩaheaga. Kĩroko twakĩra rĩ. Ngĩkĩmake rĩu nĩ gũthonga rĩ. Anjĩra kũhe. Na ningĩoya kũgũrũ. Kũgũrũ gwake? Akĩrĩ kĩonje. Nga kũgũrũ nĩ ndukaga mboko. Ngĩharũrũka nakuo. Ũkĩona na kũgũrũ gwake? Ndakinya kũgũra arĩa cheupe. No ndetirwo nĩ thigari kĩroko kũgũrũ nĩ kwa ngĩma nĩ gwakwa. Niĩ ndĩgĩ ngĩhoya Ngai ndahe kĩonje. Ngĩcokerio kũgũrũ. Ngĩturudi. Tũgĩcoka tũkĩmũkora kũu. Twamũkora rĩ. Ngĩmandũ kĩigĩre mũrigo wa nĩaheire mbeca. Na aya manjĩra atĩ ndĩmaicia maitho. Ngĩmera nĩ kũgũrũ mũkũnjikũrũkĩtie kana nĩ kũgũrũ mũkũnyambatithĩtie. Kĩo ndwenda wana we? Nĩ kanitha ndithomaga. Rĩu rĩ ũkĩmũcokeria kũgũrũ? Ngĩmũcokeria kũgũrũ gwake. Na mũthuri ũcio nĩahurũkire na mwathani moige handũ hega. Wananyitwo nĩ borithi? Wĩkĩte atĩa? Kũnyua. Ndanyitĩtwo maita 27. Nginya ũcio ũcio anjũririe atĩrĩrĩ, we wĩ Mũgĩkũyũ? Ndĩmũrai. Akĩnjĩra unaonekana kama ni borani. Ndio hapana mimi ni akija nao kuigira vira. Ngĩmĩra hii. Ndayo basa nĩ gũthiĩ. Akakwĩre mbeca cigana? Mbeca kũgũra waru ngũnia. Nyanya na itũngũrũ. Ningĩ basa tĩthi thoko. Drinking. Ciana ciaku nĩ ũcireraga? Nyikĩra andũ agima. Mwana waku wa mbere mĩaka igana? Anatwandĩkĩtwo. Ũrĩa mũnini eki? Athikire ndwanu. Koguo nĩ wa just the other day? Na. Agĩthiĩ athiĩ twĩka interview mũthenya ũngĩ haha. Nũ mũreraga? Niĩ. Mũikaraga nake nyũmba? Eni. Nathomithagio nĩ MCA wakwa. Macigo? Eni, mũrata wakwa. Arathomithagĩria. Aragũthomithĩria? Na ndĩmwendete mũno. Macigo. Ndaigua mũndũ akĩmũhutia atĩ nĩakũhagũrwo. Ingĩmenya mahagũrĩ arĩmi. Ndige ũmaraya. Akĩathiĩ na mbere na wĩra. Mũthuri ũcio nĩ mũthuri mwega mũno. Na tiene twarutania.
nĩ ndĩmwĩkagĩra campaign. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ we thaa ici rĩ mamu wanyu nĩwe wĩra ũrĩa ũrutaga? Mamu wanyu ndangĩrigwo no bado gĩtiro kĩanĩrĩra mĩatu no ndĩrĩ wamwĩra na ndarĩ akũria ndanjũragia no inũkaga mũciĩ mami witũ akendigaga thoko koguo no muonanaga nake o mũthenya rĩngĩ ndagĩkuonaga ũkĩrĩ ona ũkĩrĩ mũrĩu ndĩendaga nyone nĩ ũndũ wa itĩo cia mũciari ciana ciaku nĩ ciũĩ ũrĩa wĩkaga matiũĩ guoneka nginya Mombatha matiũĩ niĩ nĩndĩheanaga na kondomu ngahengere maraya wenzangu. Ũrutaga kondomu kũ? Heagwo nĩ kĩrĩa kũrĩa tũkoragwo nginya thibitarĩ tũgĩraga nĩ cia kwĩkinga niĩ tani tũtakĩthiĩ na ũtarĩ na kondomu. Use condom or zip it. Nĩwanyita ndĩrakwĩra okorwo ndũgũtũmĩra ka nĩcikare mbeca icio. Ya ndĩramaiga atĩ marenda nyama kwa nyama. Mimi sitaki. Mimi sita. Wana ũthiĩ thoko ũgũre nyanya we ndũna wenderio nyanya itarĩ na karatathi thiĩ mũkũyũ ũgũre nyanya ũĩ kĩroko karatathi kĩroko ndarĩ ndingĩthiĩ ndĩcinyitĩte na moko. We nĩ ũkoragwo nacio cia kũmahe? Nĩ tũheagwo tũkahengere airĩtu akwa arĩa ndoraga. Koĩ ũkoragwo na airĩtu ũroraga? Ĩni sex workers tũhũthagĩra kondomu ndĩmera mahũthĩre kondomu nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ. Okorwo niĩ ndũkũhengere ndũgũtũmĩra kondomu ndũikare nĩcikare takĩrĩ cia irua ndĩretha. Ngũria atĩrĩrĩ kiuria very simple rĩ nĩ mwĩna kĩama mwĩna kĩo kĩa mwanyitania atĩ andũ a kwĩyendia kĩmwĩrĩ? Ithuĩ rĩ nĩ tũkoragwo na andũ matũroraga arĩa matũheaga kondomu na nĩ andũ ega mũno. Kondomu tũkaheo tũtũmĩre na niĩ ngahengera airĩtu akwa. Nĩ tũrehagĩrwo nginya ma activities nĩ mandagĩtarĩ maitũ andũ ega mũno. Nginya ndawa cia mĩnyoo cia igunyũ cia ngothi nĩ tũheagwo na tũgoka tũkemenya. Wĩna airĩtu igana ũtongoragia we wĩ mũnene wao? Nĩ aingĩ mũno. Ta igana? Mũkũyũ na ndũgĩtara nĩ aingĩ. Nĩ makinyĩte atano? Atano kana 57. 57. Mũndũ nĩgetha ingĩre kĩama nĩ kĩabataraga gwĩka? Gũtirĩ no woka wĩ mũmathi ngũragia atĩrĩrĩ tondũ wagĩũka gũkũ mũndũ wakwa rĩ ndũingĩre gũkũ gwitũ ma okorwo nĩ tũkĩbangwo nĩ mandagĩtarĩ ũgakorwo wĩho. Hena mbeca ngũruta nĩgetha njingĩre wa kĩama? Aca ti ta tene watwetagia cia kĩrĩa cia mũrangano. Nĩ mũrĩ mawatho? Aca tũrĩ mawatho. No use condom. Rĩu mũtikua mũndũ nĩ ekũrĩrwo gũkũ mahuti-inĩ ũngĩenda. We ndũmendete mahuti-inĩ? Ĩni ũngĩenda. Ndegũgĩthecwo nĩ mĩigua? Nyathecwo tondũ gwa kĩendire ndagĩthiĩ tũtirĩ watho mũndũ athiĩ kũrĩa gũthiĩ agethe mbeca. Bata wanyu gũka hamwe nĩkĩ ĩkorwo mũtine matho mũkĩrĩ namo? Ndĩkĩ ithuĩ ngũthiĩ tũteithio kũheo kondomu gũthimo kĩ rĩu kwa kwĩyendia tũtikoragwo na watho o kũrĩa ũrĩthiĩ. Nĩ mũrĩ standard ĩrĩa mwĩkagĩra mũkĩiga tũkwĩyendia mbeca cigana ũna? Rĩu mwaingĩra mũndũ na rumu rĩti yanyu ũreti 10 ũreti kĩbaũ rĩu niĩ ndikũmenya nĩ maũndũ maku. We nĩ ũkwĩyarĩria biacara yaku hau atikorwo atĩ na mbeca we nĩ ũkuga. Wendeire wĩra wa ũmaraya kĩ? Ũtakĩrĩ hinya ũtakĩrĩ kĩrĩa mamĩnoga ndũĩ mĩnoga no na njĩra wĩra mũritũ. Ũrega kwenda wĩra mũritũ nĩkĩ? Niĩ njugaga wĩra mũritũ nĩ njera. Wĩra wa ũmaraya nĩ mwega? Nĩ mwega ĩ no me andũ mahũragwo niĩ ndikĩrĩ ndakĩhũrwo no nĩ mahũragwo. No nĩ arũme aya kana mũgathiĩ na mũndũ wakwĩra aca gũkũ ti kwenda. Ekwenda kũ? Backfire. Nĩ ũkũmũne? Rĩu niĩ ndiũĩ rĩu nĩyo mokaga kũhendetwo. Nĩ kũribũrwo? Ĩni. Hena ũmwe wanaribũrwo? Ĩni. Nĩ ekũrĩra? Nĩ ekũrĩra kana nĩ kũngara? Ekwĩra atĩa? Ngangĩ ndĩmwĩra we rĩu wenda atĩa maũndũ mothe ndabangire
agithiĩ thibitarĩ agĩthondekirwo ngĩmarũke mũthitange to na kinyake mũthii nyakĩrehe akiuga ndigwara kũmũthitanga reke ndĩho ngiri ithatũ niĩ ndahirwo matano ngiuga no Ngai atakĩrĩ wahuti ũrakĩrĩra mbeca ciene nĩkĩ rĩu tindakĩarĩria ndete no we nĩ warĩ jaji ngĩmauga nĩguo kwenda ndahirwo matano icio gĩkĩmwe gĩthiĩ twarĩra ciana ciaku itiũĩ wĩra nĩ ũrĩa ũrutaga no wende mũirĩtu wakwa ũrute wĩra ũcio ũrutaga ndingĩenda kairwo ona gathiri ũtoko nĩ mũikuni kĩtũ nĩ gĩtoka na rĩu we ndũraconoka wone mĩaka nĩ thire nĩ ũbatiĩ kwehera wĩra-inĩ thiĩ ritaya tondũ mbugendo nĩ mathiaga ritaya mbugendo nĩ mathiaga ritaya nĩ watara mũirĩtu waku ahikĩte atĩ nyina arutaga we ndũrona tarĩ gĩconoko gĩrĩkũ kĩrĩ wĩra atige yake we akĩrĩ na maũndũ make na ndĩ na maũndũ makwa na no ndĩrabatara niĩ andĩkorwo na thĩna ciana ciakwa nĩ ciũkaga gũgũcerera mũno na kũndeithia na nĩkĩ ũretha angĩkorwo thaa ici wĩ wĩra nĩ wandĩkĩtwo wĩra nĩ ũrendia njohi ciana ciaku nĩ iragũteithia nĩkĩ kĩngĩ nĩkĩ ũretha thĩinĩ wa kwĩyendia kera nĩ takuwa na rwanio ndũngĩtiga niĩ ndingĩhota ngatigana na gũndarĩmwo nĩ kwĩruta ũrĩrĩ wathani iguatha ndarĩmwo nĩ kwĩruta ũrĩrĩ no encourage mũndũ ũkĩingĩre wĩra wa kwĩyendia kĩmwĩrĩ rĩu atĩ nĩo merehaga no wĩre mũndũ oke niĩ ndingĩmwĩra nĩo merehaga niĩ ndingĩmwĩra we nĩwe ũkwĩĩra nĩo merehaga makanja ndakĩingĩra taũni ĩno ũgũthiĩ atĩa ngamũrute wĩra kaĩ tũtatũraga ngamba mũtikana make nĩ kũruta wĩra ũyũ ithuĩ ona twakua twĩna wakiri nũ Rahabu wa Bibilia tondũ ageka atĩa agakĩrũgama na ithuĩ oige atĩa na kĩhoto no ũtarĩ wakiri wake rĩu inyuĩ kũrĩa matu rĩmwe na Rahabu waraya twĩna wakiri warũgama kĩng'ang'a-inĩ na kĩarũgame auga ũcio nĩ wĩra Rahabu arĩ kĩ arĩ mũmaraya na nĩkĩ ti wakiri witũ nĩwe mwaragĩria kũrĩa rũgongo kũrĩa rũgongo rĩu tũkorwo na thĩna ciana nĩ irahingire thukuru tonete mweri tũkaga mbamba mbaũ rĩ thĩ ĩthima nĩkĩ ngari atũkĩroraga rĩ ĩrekĩingĩrwo nũ nĩkĩ ciana ciĩ thukuru ciana ciĩ airĩtu agogo na andũ moĩ nawe ndimoĩ thukuru nĩ atĩa gũthiaga na ngũmaka tũkona nginya mũndũ nĩ ndengeria wanyita ngũhe rĩu ĩno mena njoto rĩu twatengũrirwo gũtengũrwo rĩu twakwĩ kũihũrwo rĩu rĩ airĩtu aya nĩ megũka kũrĩ andũ atĩ kũhingwo thukuru mbaũ ĩcokaga thĩ matiũkaga gũkũ tũrĩ rĩu no anini ona kũu magũtigũgĩthiĩ na boyfriend ciao no na ithuĩ ona tũmwana twa form 4 no tũgĩũkaga hena tũmwana tũnini tũgũka form 4 wakiuga kĩoria nĩ kĩorire we nĩ ũkũrutĩra mwana ũcio nguo nĩ ũkũruta kĩrĩ ũtukũ ndũkũmaka kuonwo njaga nĩ mwana arakinyonera ku kaĩ mũrona na kĩmwĩrĩ mwĩ nduma-inĩ kaĩ ũratindwo kĩrora nĩkĩ ũrarora abatie kũrora nĩ mũiko thonge ngima ithuna nĩ mũtu wathikio nĩ kimi mũthakagio nĩ ndu aca nĩ kengere tondũ rĩu rĩ mwana arathonga ngima atĩa nĩagũthonga nyina mendaga atumia akũrũ ta ithuĩ kwĩyo marekaga aya makenda ithuĩ nĩkĩ karĩ kĩ mwĩna kĩo experience rĩu nginya ũcio no ũkũhiũrĩria athiĩ ya nyina akarehe niĩ ndikwenda kũmenya mbeca no hiũrĩrie mwana ũyũ ĩni hakwa kũhiũrĩrwo ekwo atĩa na nĩ agĩũkire Kai Jesu witũ ndũmakaga we reke ngwĩre atĩrĩrĩ nona kũmaka nĩ kũrwara rĩrĩa mbaũ ĩthĩ nĩ ta season irĩkũ ikoragwo mbaũ ĩthĩ ĩno rĩu tũramona gũkũ na uniform Ngai tũiguĩre tha ũndũ na thĩna mũingĩ rĩu niĩ kwanza ndĩmonaga moka
ngaigua ta ingĩrwara pressure. No menye me gũkorwo gũkũ mĩeri ĩrĩ. Nĩ twathira. Mĩeri 3. Nĩ twathira. Tetwa katia. Ukahũragĩra thimũ maingĩ gakwĩra kandĩrĩ ũhũ. Nĩ ndĩyo ũrahũthĩra. Hũthagĩra mbakĩ. Gĩtagwo Maathai. Rĩu ũgũteithia nakĩ? Hadas. Hadas nĩ ndũĩ. Ĩkũigua ta gũpandwo rĩu ngaigua rĩu hakiri ciokĩra. Ndĩromaga kĩroko ĩno. No nyumwo nĩ ngoma. No nĩ ndawa ya kĩongo. Na tũnyuaga tũrĩ aingĩ. Njũria atĩrĩrĩ, we ndona wĩ addict wa maũndũ. No ikare ũtanyuĩte njohi? Hau. Na brewery. Kana njaya gũthimba makĩmĩaga ndirĩ kuo. Ani njũrĩ ũkũrĩ ũndĩ. Nginya thimũ. Kĩu mũthĩ wĩku. Ndiĩraga itanyuĩte ma. No kaĩ ndĩrahũthagĩra ndawa nĩ heaga mwĩrĩ wakwa gĩtĩo. Tondũ nĩguo ũheaga mbia. Ndani nĩ mwĩrĩ ũyũ. Mwĩrĩ waku nĩ ũmenyagĩrĩra. Mũno. Ũrĩaga rĩ na ũkanyua rĩ? Niĩ kĩroko niĩ ndiaga kũrĩa. Niĩ ndĩraremwo nĩ irio. Nĩ ũtwaraga arũme gwaku nyũmba? Ona ndiĩ ndageria. Matwaraga rũnjingi na mahuti-inĩ. We nĩ ũhiũkagĩrio mahuti-inĩ? Ĩni. Nĩ kũmaga akwĩra nĩ matatũ. Ũgathiĩ kũnyita mchicha. Mchicha nĩ kũnyita atĩa? Terere. Kainamĩrĩra. Nĩ ciagaga niyo wetha ũrĩa ũkuona ũboco. Ũinamĩre eke atĩa? Nake na thutha ta mbũri ĩgĩthiaga. Na nĩ ũtukũ? Ĩni. Mũtigũkĩgwa irima? Tigakũgwa irima tũgũaga. Wanagwa? Atĩ? Rĩmwe rĩake. Nginya kũrĩo nĩ thambo. Gwathiĩte wega story kau. Wathambo rĩ? Gwathiĩte atĩa? Ndikwenda kuga nĩkũ ndigakorwo. Ũkanyitĩra mũtĩ. Thambo nacoka nĩ ndĩciaranĩte nĩ guoko. Nĩũreka cebataga na mwĩrĩ. Ndwake mang'otore maku ndũkĩnamo. Gũkinya bari nĩ kũruta ciothe kũrĩ bari. Ũkaribariba thambo nĩ kũrĩo. Irakũrĩa gũkũrĩa? Ĩni thambo ĩrĩ ciũĩ. Iria ndungu. Cicongo nene. We. Nake ũyũ ũngĩ nĩ arĩkirie nawe? Ũcoraga ũkĩrĩo. Kata ndĩ na thĩna. We tondũ kũrĩo nĩkĩ? Niĩ ndĩkĩnyitĩrĩire kĩrĩa. Ndeto ĩno. We nĩ ũnyitĩrĩire mũtĩ? We reke na gũkũ. Werario nĩ ndũ. Nĩkĩ arekana gũkũ we? Ndĩrakĩrĩ wĩra. Na nĩ kũrĩ. Nĩ thambo. Wanagwa? Ĩni na mbembe. Ithatũ. Nĩ mũgũnda wene hĩndĩ ĩyo? Mũkirĩte mbembe-inĩ? Gacoka gatungumana. Nake akora? Ndore niĩ ngĩna magotore. Hatarĩ korwo na thĩna. Inyuĩ mũrakota kwĩna thĩna mũingĩ mũno wa wĩra. Ithuĩ nĩthuĩ tũrona ta atarĩ ũndũ mwega. Nĩkĩ? Kwanyu gũtirĩ mũmaraya? Gwitũ kũ? Mũciĩ kũrĩa gũciarĩtwo. Aca ndirĩ ndona. Nĩ kuona ũtarĩ wona nĩ kũrĩ. Nĩ kũrĩ? Mwarĩ wa nyũkwa kana ciana cia mwarĩ wa nyũkwa. Gũtirĩ mũciĩ wakaga mũmaraya. Tondũ hĩndĩ ya Jesũ Rahabu arĩ kuo rĩ. Aca to nginya ũkwatĩrwo mũciĩ no kũgĩe mũmaraya. No nginya. Uga ona tũkiuge itũũra to nginya. Aca. We. Nĩ kwa itherũ mehithaga. Ongea fungua roho yaku. Nduge nĩguo nĩ ũragũkũria. We ndũraconoka ũkiuga hawe nĩ ũrutaga wĩra wa ũmaraya. Nĩkĩ ũragĩconoka nĩkĩ kĩrĩ wĩra? Njuge nyetagia nyanya cio nyetagia. Weri ndona we tũrabatara Kristo mwathani akũhonokie. Niĩ nĩ hoyaga nginya kĩroko. Na rĩmwe ũtukũ ndathi ndĩ mũrũ nĩ hoyaga ngacoka ngariganĩrwo nĩ ngũhoyaga. Nĩ hoyaga Ngai kĩroko ngamwĩra we Ngai ũteithie nyone. Wone kĩ? Mang'otore. Aigũrĩre wĩra. Churia atĩrĩrĩ, we ndũconokaga we ũtũra atĩ we gĩko kĩu ũrona nĩwona tarĩ gĩko kĩna gĩtĩo. Gĩtĩna gĩtĩo nĩkĩ? Itakĩhoyaga mũndũ. Ũrũ nĩ gũthiĩ kũhoya. Mũndũ endagia mbũri yake. Kana kwĩra gwata Gĩkũyũ? Heni. Mũndũ endagia mbũri yake.
Na wewe wendagia? Mbũri yakwa. Niĩ ndĩrathiĩ kũiya kĩndũ kĩene atĩ nĩgetha nyendie. Na Ngai ũrĩa wonaga thiri. Niĩ ndĩendagia. Niĩ nginya customer ciakwa nĩcinjũĩ. Niĩ ndiendagia mũndũ. Niĩ twarĩkana na 10. Niĩ cico tiga mũhuko nĩ ciaku. Ndũkanaiye kĩndũ kĩa mũndũ. Na nĩkĩo ndũrĩte thĩ ĩno. Niĩ twarĩkanĩra. Niĩ atĩ tondũ wĩ mũrĩu atĩ njoke mũhuko. Rĩu rĩrĩa winũkĩte na mbeca nyingĩ mũthenya ũmwe nĩ mbeca cigana? Nĩ nyunaga nginya na hau. 5,000? Ĩni. Hĩndĩ ĩyo nĩ tarume kĩbaũ. Gĩa keru. Hĩndĩ ĩyo ndiragia na mbũni. Kahũa ke mũgũnda. Atĩ ndio? Ndiaragia na mbũni. Kahũa ke mũgũnda. Nĩ icio? 5 no kwendekithia mbũni ĩgĩra mbeca. Mbũni nĩ ya? Ya Mjengo. Andũ a Mjengo? Na we thimiti. Arenda gacoti kamwe. Inũke. Ũgwĩka atĩa? Na nĩ gũthiĩ retire rĩu. Kana thiĩ retire kana njĩke atĩa? Ndũthiĩ retire ũtigane na maũndũ mau. Njĩke atĩa? Ũragĩteithio nĩ ciana ciaku? Nĩ makĩndeithagia no itinatigana. Niĩ ndimenyaga nĩ kũrogwo ĩ. Rĩu Juri ũkĩraga tũcũcũ twaku. Kanĩki. Ũkĩraga tũcũcũ twaku ruta wĩra ũrĩkũ? Nĩ kamera. Ũkamera atĩa? Kamera atĩa aya. Ndĩ mwana biacara. Wendagia kĩ? Ndi kamera. No we wendagia kĩ? Ndi kamera. Ngamera ndendagia mbũri. Hehe. Haya, Paulo akĩandĩkĩra Galatia ambĩrĩria atĩrĩrĩ, ngũhunjĩrie rĩ, atĩ kĩrĩkĩrĩro kĩandĩtwo nĩ kĩrĩ bata gũkĩra kĩambĩrĩria. To kĩrĩkĩrĩro ndĩkĩie. No wambĩrĩrie ũru no coke ũrĩkĩrĩrie wega. Naguo. Rĩu niĩ nĩnjokaga ngagĩrwo nĩ pastor. Ngatoka kanitha ngahoerwo ngahonoka. Kama ndakĩhonoka ndathiĩ kũrĩa kĩ. Kristo ndagũgũteithia. Andeithĩria kũ? Nĩakũndeithia ĩ. No to ndagĩthiĩ mũciĩ ndakĩhonoka rĩ. Na ngare kĩndũ kĩnini. Ngĩinũke. Ndaheo ngiri na nĩ gũthiĩ rĩu. Na ngare kĩndũ kĩnini. Kũnyukarigwo nĩ kĩ. No na ta ũkĩrĩ mũroge. We nĩwe wĩrutagĩra wĩra wĩyendeire. Ndĩrutagĩra wĩra waku na moko makwa. Airĩtu acio mwĩyendagia no mũkĩambĩrĩrie no mũtũrainie nao? Angĩ nĩ makuire aingĩ. Nĩ makuire. Nĩ maũndũ marĩkũ Ngai na kũhonokia kumana kũrĩ mo? Niĩ ndirara mũkingo. Ngai ũrĩa wonaga thiri. Niĩ ndirara gonoria. Ngai ũrĩa wonaga thiri. Nginya mĩrimũ ĩno rwaragwo niĩ ndirarwara. Na ndirĩ ndathiĩ thibitarĩ kũrwara. Mĩrimũ no itũ. Niĩ ndathiĩ thibitarĩ. Niĩ ona ũngĩthima thaa ici kana tũthiĩ thaa ici na taũni. Njĩkĩrwo kabiru. Niĩ ndĩmwĩraga use condom or zip it. Ona kabanyĩrũka itarĩ kĩndũ. Kanyue turungi. Niĩ maũndũ mangĩ ndingĩetĩkĩra. We kaĩ ũnyua, we nĩnyua cai? We. No anga macaka-inĩ thiĩte ũtukũ ndĩ mũrĩu. Yo kĩheano. Ndũngĩnyua cai? Gwakwa nĩ ndugagĩra mwana wakwa cai. No niĩ ndinyuaga. Niĩ cai nyuagĩra macaka-inĩ. Ĩni. We ũnyuaga kĩ kĩroko wokĩra? Kwĩmunya. Kwĩmunya nĩ gwĩka atĩa? Kũnyua nja. Kwĩhingũra. Nĩ taũ nĩ nyuĩte. Ũgacia ndikundĩte kĩndũ. Nĩ ndĩrakumũra ka 50. Ndima kĩndũ kĩngĩ. Ndũngĩikara wĩ sober? Ndingĩhota. No ndwarire. Nĩũrahonire guoko? Ngati kwega. Gũtirĩ kũroka wega biũ. Ũkĩhorete? Yani gwĩtira na banje njerũ mwana ta ndĩkĩonja njage wĩra. Mũndũ gũthiĩ kũina mũre wĩke atĩ? Nĩ ndĩmenyagĩrĩra. Ũkwĩmenyerera atĩa? Kĩa guoko kwĩna kĩ? Ũngĩtwarwo mahuti-inĩ. Rĩu hau nĩho thĩna. Ũnyitĩrĩre mũtĩ. Hau ndigũri gũkĩnyitĩrĩra tondũ wakĩona mũrimũ wĩho. Ana kaũndũ gatarĩ karoka wega. Hau nĩ gũthũku ti kwega. Ũkwenda kũrĩkia nĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda gũkũria, ũrenda kũrĩkĩrĩria atĩa maica maku rĩu? Ndonjigĩre wĩra rĩu ngiuga nĩndagĩkũra. Kana ũkĩndeithie. Niĩ ingĩra mũndũ wa kũndeithia no njĩtĩkĩre. Ona tũtigũkĩhũgũka. Ai. Hey! Kana igũrũ tiohaga. Niĩ ndingĩrĩ.
Nĩ ngĩrĩ thiru. Ingĩathangire tene igwe. Tondũ wainĩci wanakoma na arũme ta igana. Fago. Nona sausage. Ũreka ũcikĩtwo karatathi. Tambirie mũkũyũ aruba. Ũthiĩ na ngari yaku ũkĩikaraga. Sausage cinjere raini. Nũrabanga? Ndabanga. Ũgathiĩ ũigĩte. Karibu Tanzania, mjamaa. Nĩũmeretie nyingĩ. Kama kagenya kanjiguĩra tha. Nĩkĩ? Endo arũma matikarwara igani. Nĩ ũteithĩtie andũ aingĩ. Mũno. Ake nĩ makuire mwathani maiguĩre tha no maiga andũ wega. Nĩguo? Nado atioka wega nĩ kũng'ang'ana. Wanagĩa na kĩmundu gĩatuĩka violent kũrĩ we. We ũgĩaga andũ a thayũ. Niĩ ndakikinya rĩrĩ. Andũ arĩa tũkũng'ang'ana nawe. Nĩ no kĩnjuragire. Niĩ ndanyitana mũndũ. Hena mũndũ wanakũnyuĩra ndawa. Bas. Niĩ ndithia ũtukũ mũgima. Tũkarĩkania ũgathiĩ. O kamwe tu. Ũgathonga. Nĩ kũrarania ca. Niĩ rĩrĩa maũndũ ma kũrara. Nĩkĩ nĩ kũmetigĩra ũmetigĩrĩte? Tigwĩtigĩra. Rĩu tũgũthiĩ kũtũrĩkania 300 nĩguo? Ndũthiĩ. Nĩ ũngĩ wa mau. Ũcoke ũnjĩre ũkũhe mau. So ti wĩra. Rĩu warĩkia ũyũ wa mbere wa matatũ nĩ gũcoka wĩthambe? Ĩni. Ũgwĩthambĩra kũ? Bathi hydrogen. Tondũ mũkiuma ũrumu kũu. Ĩni ũkĩ na maĩ mahiũ. Nĩ ũgũthiĩ gũcenjia nguo? Ngũikarora ũguo ngwenda cenjia kesi na kĩ? Ũkĩrutĩte. Nginya thurua rĩ? Ĩni. Rwekĩrĩ theru. Tũgwĩkonyora. Maĩ? Masafi? Ĩni. Ũgacokia nguo. Ũkaumĩra rũdi. Nĩgũthiĩ rĩu. Reke ũmaga nginya wiki ng'ima. Ũtarĩ wona mũndũ. Na rĩu aĩkũ nĩ ũgĩsurvivaga rĩ. Koguo no ũhote gũtiga ũsurvive. Nawe mũthenya ũgakwĩrua. Mangoma nĩ gũconokaga. Ũrĩhagĩra nginya wiki ĩyo. Ũkarĩhĩria nginya wiki ũgenya tũroraga na itho rĩa tha. Na rĩu tondũ nagwĩta Ngai kaona Ngai tetĩkĩrĩte wĩke maũndũ mau ũreka. Itakĩhĩtĩtie. Kero tũkĩragia. Ona mũici agĩthiĩ kũnyiguaga atĩa. Mũici ageke atĩa. Ateithie. Tiga nĩ gũkĩnyitwo kũũru rĩ. Rĩu takĩrũ mahietwo twĩna mu. Gũtikĩrũ kĩa mũndũ wĩiyĩte. Na niĩ ndiaga. Na ndiendagia mũndũ. Ona ũngĩthiũrũrũka mũkũyũ wothe. Niĩ ndiracamba nĩ kũiya. Niĩ ndiendaga kĩndũ kĩene. Rĩu rĩ kĩũria gĩakwa kĩa mũico nĩ atĩrĩrĩ. Rĩu thaa ici rĩ nĩ ũkũrire na wakũra rĩ wĩna mũirĩtu wĩna mwana. Right? Na rĩu nĩ ũretwo cũcũ. Nĩguo. We ndũna nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ role model kũrĩ ciana icio. Reke makũra kũrĩ. Reke makũra kũrĩ. Rĩu ingĩka atĩa? Wĩra atakĩrĩ oro ũcio to ũthiĩ na ũkarĩme. Ngarĩme kũ? Macamba-inĩ? Niĩ. Niĩ gũtagia tĩri ndagwa thĩ. No wende mũthuri ũhike. Nĩkĩ? Njikare ũguo ndakĩmenyerire. Njathagwo. Hũragĩre mũndũ nguo tarĩ mwana. Ai mũndũ mũgima. Ũcio ti wĩra. Kanitha ndigũthoma. Reke ngakua ngathoma rũgano rwega. Gũthoma atĩa? Nĩ arĩrutagĩra wĩra wa moko make. Keithĩ marĩa twakua tũthomagwo atĩa? Rĩu tũkandĩka atĩa rwaku rĩu? Nĩ arendagia kĩĩga? Aruta wĩra biacara nĩguo twandĩkagwo. Arendagia mbũri? Mbũri ciake. Na nĩ ciagĩthira rĩu kiugu. Nake nyahurũka kĩ? Ũhoro. Nĩ tũrumagwo nginya nĩ abĩa. Rĩu gũkĩra njĩke atĩa? Ta ndeithia. Gũtirĩ ũndũ ũngĩrona ũngĩhota kũruta tiga kwĩyendia. No ndute wĩra rĩu. No njĩtĩkĩre mũndũ agenda kũndeithia nyina andeithie. Torĩkũ? No ndige wĩra. Ũyũ. Ndatigĩra biacara. Terĩkũ? Ya kũndia baa. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩenda tiga oro baa ĩyo. Baa nĩ ũĩ mbeca.
we nĩ gũtiraga thoko ngendia nyanya ikahohagira hau ndio indaga ndithũkaga igana mũno kũnjigĩra kĩrabu ũcio nĩwe ũkorwo ateithĩtie mũno thĩinĩ wa thĩ na nĩ tũgũkua ithuĩ twathaka haya tũgũkua tũgĩkua nĩkĩ rĩu wĩ nĩ wathire wĩra nĩ wĩthambire ũgĩthambire gwĩka atĩa tĩkomire wĩkonyorete karĩti ona nginya yathate ndũngĩona mũndũ wa kũgũrĩra gĩkombe gĩa kegi nĩ 50 kiumaga 50 nĩ njohi ĩrĩkũ ĩ raithi Diamond kiumaga 120 mũcuba na nĩ ũkũrĩa we nyua ĩrĩkũ we nĩ nyua Blue Ice kana triple kana Chrome nĩ rĩkũ wendete mũno igua ĩ cama niĩ Chrome ima bia no na kĩoma rĩ nĩ nyua Blue Ice nĩ kĩomaga yahũma ndĩrĩ mũtĩ tomba kuona nĩ gũtugara mũndũ gũkũrĩa ciringi 30 niĩ ndingĩtĩkĩra ida nini wanetĩkĩra nĩ cigana mau kana rĩu igana rĩmwe nake gũthi tũigana ewan no kũrĩ makĩrĩ na 30 no niĩ kĩrathi kĩu nĩ watanginyĩtie ũkĩndora ũguo rĩ no watanginyĩtie 30 ma nĩ akũgũra kĩ ndagera gũkinya ngĩũkinya na njĩra hana atĩa tũhe namba yaku ya thimũ mũndũ angĩenda gũkwarĩria 0702 096 196 07 02 096 196 marĩtwa maku marĩa me kĩbandĩ-inĩ nĩ marĩkũ ndĩtagwo Nancy Njeri Wanjirũ Nancy Njeri Wanjirũ nĩ ũkwenda Jesũ atuĩke mũhonokia wa ngoro yaku hau nĩ wathũkia ndeto rĩu Jesũ nĩ mwendete na nĩ nyendete Ngai rĩu rĩ hau ũgũthiĩ atĩa ambeterere ndagweta tondũ no ngĩmũhoyaga ĩ mahinda no marĩkinya thank you ugira andũ arĩa ũhoro mere ũrĩa kuo niĩ ndĩrĩ okuo ma andũ aitũ mũndũ ũngĩenda kũndeithia mani andeithie niĩ ndigane na wĩra ũyũ nĩ ngũkua o mũthenya na ti wĩra wa biacara rĩu nĩ wĩra ũrĩkũ ũyũ nawe Ngai mũndũ ũkwenda kũndeithia mani andeithie niĩ nĩ ngũtigana naguo nĩ ndĩkũrĩire kana atĩ mũndũ wakwa heni rĩu hwaĩ-inĩ wĩna customer oi ona kĩ wĩrĩga rĩ wiki yothe gũtirĩ tũthiaga town mũkũ nĩ kũng'ethia rĩu gũtirĩ tũgĩtia njohi kũhoya ta ngui ũmũrathĩkio nĩ kĩ ũkwenda ũrakĩenda njĩke atĩa ndiĩ nawe ti ndĩ ũgĩtheka haha mũthekaga mũũro mũrindũko wĩ thutha Ngai nĩ kũnyitanaga haiya tiga waiguire akiuga nĩ kũnyitanaga kawaya ona kangĩũka makabira ritĩraga Wanjirũ wa waya ritĩraga mwĩnĩ nako nĩ kwanyitanire guothe no kwendĩ kũrekanagia thank you rĩu rĩ no kwega rĩu nĩ hĩndĩ ya bonathi njiguaga nĩ mũhĩtaga tũthetwa bonathi ekũhoro nĩ atumia ao gũthiaga atĩa rĩu rĩ nĩ gwathũkire tondũ wa rĩrĩ mbeca ciaingĩria mpesa-inĩ rĩu nĩ gakwa mũko we nĩ watũngana mũthuri wa bonathi ĩni wathiĩte atĩa no harĩa tũmang'ota nĩ ndonire kĩndũ kĩnini 20 ĩyo akwĩre thate ĩkũiya ndaire hĩndĩ ĩyo tondũ atĩa gwathiĩte ĩgũthiĩ na gũkũ kahatia gũthiĩ ũtika mũrori wakwa atĩ kahũa karĩho bonathi mambataga rũgongo we nĩ wambataga nĩ nyambataga rĩu nĩ gwathũkire rĩu ũcio wambata gwĩka atĩa nĩndatũmĩte mũhiki ũngĩ ambe athiĩ akarore kahatia na nĩ akuire mũirĩtu ũcio na Ngai amũige handũ hega okire agotoretwo kũgũrũ na rũbatũro kũu ndiakinyire nĩ atĩa gwathiĩte nĩ kĩ ekire akorire na mũthuri weneni mũndũ ambonathia kĩgũtoro kũgũrũ nũ wamũgotora mũtumia no ndamwĩre mbeca gũthiĩ thibitarĩ ndarĩ na kanyamũ nĩ ndamũtũmĩte rĩu nĩ mũndũ ũgakĩra mũndũ thiĩ ũgacabi woneka tũthe tũu nĩ tũkũruta kĩndũ akĩagotorirwo kũu ndiakinyire we nĩ atĩa gwathiĩte nĩgetha woe ngiri 30 hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ kũru ũguo tũthe nĩ tũtwĩrehaga atumia nĩ mohĩgire matu marũmanagĩra na arũme ao
Hindi tene matimanagira asa ucio kitera cigana rumu ucio ire thate aira ite ngiuga no ko to ndiaga reke jici riu njuri atiriri ni ugweterera goe ukumuia ri nye kumiria rimwe yo no gatirogera soja orosi ni wari ndio siri horo wa bonus iyo mbeca cikirio M-Pesa-ini ndungihota kuiya ningi wona MP ni watu mathimu ya ni wanyito reka cikare. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia manyamo ni tondu gwatwana hamwe na ithuĩ. Gaceri ni karata gaitu muno kauta gukwira mukuyu. Na wakiuga we niga ni wira wa kwendagia na wira ndubataraga stock no gwithamba na warikia gwithamba kumira barabara nawe aiko no mau no matatu na mugatindikana drama indiwe kana ni mahuti-ini kana niku bata ni muiguithanie kuringana mo kuiguithania no ni tuiguithanie nake ate kuma mothe ni agutiga wira ucio atigane naguo na acoke kanitha-ini athia tungatire Ngai na muinagire kuna mugocage kuu uguo Ngai ni ekumuonekanira kuu thiini hau ni hega ai ndathi kanitha riku to ngeigire yakwa ndukige hunjagiria ndo cio wina cio 57 mwambie kanitha ngoiga Thank you tugacokeria ngatho cia manyamo tondu wa wendo waku ri tuonagia na njira ya subscribe na njira ya share na comment na twakugenda phone press mario kuma na kwene hinde rĩaku rĩa gucenjia thimu yaku upgrade thimu yaku magikiro kimwe thini wa ikiro kiria kingi can you imagine thimu yo wina no thie trade in unegero thimu yake rathiki ke iguru no gure speaker cia bluetooth no gure kindu gitagwo headphones no gure original chargers no gure ufa ya original wathiga phone press Kenya marakwira wagura indo obikundu kure guothe ori no megutumina makurehere bikundu guothe thini wa bũrũri wa Kenya ugithini wa Google rendo mendagia indo ira legit number 1 metagwo phone press Kenya makwenderia thimu ciothe original charger ciothe original speaker cia bluetooth ciothe original macoka makwenderia indo ciothe ungiciria speaker cia bluetooth handu hamwe no kwethakage na thimu yaku ni athake na kindu gitagwo tablet ciothe ni guciona gwa phone press Kenya mena machine cia gaming things taricio cingita thuku no gure mwana waku indo cia game na athakage nacio na maundu mothe matuike makoro makigacira mararie ko tukana mbicira hituka thini wa screen yaku na maundu maku mothe megutuika makugacira finally Tarina Africa Properties Limited marahuruguria mugunda mweru kuri Barista Phase 2 thana Barista Phase 1 na Barista Phase 2 turamenderia ngiri 350 wari cash na kiani gia 50 by 100 riu twina good offer kuri aria meuka thini wa Barista Phase 2 ni ati turamwambiria na ciringi ngiri 300 wagura care cash eyo ni offer tukuhena twabuka mbere turuguritie mugunda turaruguria mugunda ucio next week tuwe gwitikira kubuku no korokio na blot cia mbere turakwenderia ciringi ngiri 300 wari cash itikira kubuku kundu kwina mai kundu kwina barabara kundu kwina thitima kundu guthondeketwo wega arani na cio wa Tarina Africa Mr Simon ko tukira 0713642221 warani hamwe nake nigetha buke kia riu kwina offer tengera ni tondu wa offer no tanathira o ringi turaiga we ugwitikira kubuku mugunda tutari turauhingura ore tuko tukihingura next week turakwenderia ciringi ngiri 300 na gakuhe namba ya CEO niyo 0713642221 kwina barabara kwina thitima kwina mai mugunda wothe ni wirigitwo no karikirio na njira njega na kundu kwega muno ungithi wikae na family yaku na ni kundu guthaka muno na witikire gutengera kuo itikira kurikirira na metagwo Promito Limited we mwega ritwa rekwa njitagwo Jimmy Kagoni kuma guku kwa Promito tukwiraga mundu wina kia na wina mugunda wake ungihota gwetha 30% ni tuhotaga kumuteithiriria na 70% tukamwakira kana no ngikorwo na mbeca ciothe guku gwitu ni tuguteithagiriria gwaka ufataraga kuhingura construction account rithi ikinya ria mbere tugathikia ine giaku tukona kuri urenda gwaka tugacoka tugeka mathabu nawe ma nyumba iria urenda gwaka kana ruthingo kana kirio gikobangite kurikiriria tugakwira wethe 30% ya mbeca iria tweka mathabu nawe na ithu tugakuongerera icio ingi tugacoka tugakuhe miaka 7 ukambiriria kurihaga o pore na ithu tugagwakira tugakunengera macabi ndĩrenda gukonia amwe aria moete ikinya riu ria kuhingura construction account na magatuonia ciao na tukamakira nyumba ta ici kundu gutiganite tore oronio haha kundu gutiganite aya ni andu moire oro ikinya oro rimwe tu ria kuhingura construction account kihinda-ini giki twina offer ya mundu wothe uri kuhingura construction account gwitu ne wona abreria go save na kira ciringi 100 na ithu ni tukumuongerera ciringi 100 thiini wa construction account yake iri ta njira ya guteithiriria customers aitu mahote kuhingia kiroto kiao ya kugia na mwaka wao ici ni mbica cirakuonia wira uria tukoretwo turutite kuri andu aria makinyukitie ikinya ta riu ino ni micii yao na manyumba mao na thingo ciao kuria mareikarira
tau.